Andũ akũrũ na arĩa marĩ mawathe nĩo mekorete hatĩka-inĩ ya gũcũnwo nĩ ng'aragu kuma mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 wĩingĩre gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mĩhang'o mĩingĩ yambĩte kũrũgama, makiuga rĩu matirahota kumagara gũthiĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Na rĩu most andũ tũra disability tũrathĩra mũingĩ mũno tũgĩthiĩ handũ to rĩngĩ ona rĩngĩ ona andũ aingĩ nĩ mararĩra mena disability, angĩ mena ciana matirahota gũcietha gĩa kũrĩa, angĩ mareka hustling ta Gathĩka ũguo gwetha kwendia mathwiti kũu na kwagĩrĩirwo gũthiĩ maumĩte gũkũ, to most of us twariraga na Thĩka andũ aingĩ aitũ na mendagia Thĩka no aingĩ kũrarĩ mararĩra. Na gũkĩrĩ ũguo, thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũruti wa wĩra nĩ ĩrekereirie kĩmanjĩka kĩa makĩria ya mirioni 61 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, na kĩrĩa gĩkũgaĩrwo andũ akũrũ na arĩa marĩ na mawathe, gũkũ gũkĩrĩkana o mũndũ ekwamũkĩra ciringi 8,000. David Rotich nĩ mũnini wa county commissioner mwena wa Gatanga. Kuanzia tarehe 20 Aprili, serikali ilianza kulipa persons with severe disability. Hii katika constituency yetu ni 125 na kila mmoja wao analipwa shilingi 8,000. Kwa hivyo hiyo ni karibu 1,024,000. Vile vile kuna wale ambao katika jamii yetu tunaita old persons, watu ambao ni zaidi ya miaka 70. Hapa Gatanga tuko na 5,916 na kila mmoja analipwa shilingi 8,000. Kwa hivyo pesa zote zile zitalipwa ni milioni arobaini na saba mia tatu, 328,000. Oho Rotich augĩte thirikari nĩ ĩcirĩtie ciana cia ndigwa na kũrĩa onacio igũkorwo ikĩamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca ta ici. Vijana ambayo ni watoto ambao ni mayatima. Hapa kwetu tuko na 1,672. Kila mmoja analipwa 8,000. Watapata pesa jumla ya shilingi milioni kumi na tatu mia saba, mia tatu na sabini na sita elfu. In total, Gatanga malipo serikali italipa ni 61,728,000. Na kuona biacara nyingĩ ihinda rĩrĩ nĩ irĩkĩtie kũhingwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ayuthi aingĩ gũkorwo matarĩ mawĩra, rĩu yuthi nĩ megũkorwo makĩheo mawĩra kũhetũkĩra mũbango wa National Hygiene Program, ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Gatanga Engineer Joseph Ngugi Nduati na njĩra nene. Kuna program ambayo serikali imeandaa inaitwa National Hygiene Program, ambaye ni kazi mtaani. Wakati huu tukishirikiana na wazee wa nyumba 10 tunaanza kutafuta vijana wetu ambao watafanya kazi kupitia mpango huu. Mwisho ningependa kusema hivi. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gatanga Engineer Joseph Ngugi Nduati augĩte onake arĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ akinyĩra andũ arĩa akũrũ na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire matũra-inĩ na njĩra ya kũmahe irio. Napenda kusema tunashirikiana na serikali, sio mask. Tunajua kuna wananchi wengine wako na shida hapa kwetu Gatanga, especially sehemu ya huko chini Ithanga, na hata hapa kuna wale wazee, wale watu wajiwezi, na pia tunajua watu wengi hawana kazi. Tukishirikiana na serikali na wale wafanyabiashara kutoka hapa, tuko na mpango ya kusaidia wale watu wako na shida, tutawaletea chakula na hiyo mpango tunapanga. Na ĩrĩ njĩra ya kũng'ethanĩra na mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19, mũingĩ wa Gatanga nĩ ũhetwo tũrembeko twa kwĩhumbĩra kanua na maniũrũ, gũkũ maabitha arĩa mararangĩra nyambo mũhaka-inĩ wa Nairobi Metropolitan na Murang'a makĩũrio mathingatithie watho, amu andũ aingĩ nĩ marahũthĩra wara kũhetũka nyambo ici, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati amu no ũcangĩre hanene gũtherema kwa homa ya korona. Serikali imetoa ilani, wewe kama hauna biashara unafanya Thika ama Murang'a ama unatoka sehemu nyingine la Kenya, usiingie hapa, maana kuingia hapa wewe utahatarisha maisha yetu. Na pia niseme wale wananchi wanaenda wakivuka vuka, unapata mtu ametoka Nairobi anakuja anafika Thika anatembea mguu anaingia kwa nduthi. Hiyo tutaomba serikali wachukulie hatua. Ngĩribotera Njata TV kuma Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.